Ica ikuhĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ngukumio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte amwe arĩa mekũirwo gũkorwo manyitĩte itemi ngukumio-inĩ icio makorwo makĩhoria ũcũrũ rũmande. Archbishop wa kanitha wa AIPC Gĩtaũ Njoroge akiuga haro ya ngukumio ndĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩrio ũteti. Kanisa inapigana na ufisadi kwa sababu ufisadi ndio umeharibu nchi hii kwa miaka mingi. Oho, Njoroge nĩ augĩte ateti magĩrĩirwo kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ. Wale ambao wanasiasa ambao wanaingilia mambo ya wale ambao wameshikwa kwa ufisadi waache hiyo. Serikali na mahakama ipatiwe uhuru wake kuendesha makesi haya mpaka imalizike. Oho, nĩ morĩtie andũ arĩa mahonokirio mũtino-inĩ ũcio kũnyitanĩra na magĩe na ũkirĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩramatangĩkĩra. Waangalia kwamba sheria imefuatwa, kuona ya kwamba ni wale tu ambao wameadhiriwa ndio wamesaidiwa na msaada wa serikali. Njoroge araragia hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino wa demu ya Patel mwena wa Sorai, kũrĩa mũmbunge wa Subuki aroririe ateti a mwena ũcio metheme kũhũra ũteti na mũtino ũcio. Tunataka aje katika meza, katika komiti, yale ambao tutanegotiate aseme kwa komi. Lakini ikienda pale mimi mwenyewe, kweli nitakuwa nimewasaidia. Kwa hivyo tutaandaa hiyo kikao, akuje kuambia atawasaidia na njia gani na serikali itawasaidia na njia gani. Kanitha ũcio nĩ warutire irio na indo ingĩ cia nyũmba kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ. Tulonenda kuyotumage.